mamwe maria tukuhariirie. Maafitha a borithi ya Kasarani guthatia thuguri ya mwana wa thikũ 5 uria ukwendagia ni showe ciringi 300,000. Munini wa mutongoria wa bururi kuga thirikari ndire na mbeca na nikio arutia wira thirikari matari mararihwo. Mutongoria wa bururi kuga garama ya muturire no igwithirio ni arimi kuongerera magetha ma irio no ti mirurungano. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na tũkĩambĩrĩria, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte ĩrĩ na ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩcara ya aruti wĩra a thirikari gũcerithĩrio hamwe na mbeca cia kaunti kũrekererio. Munini wa President Rigathi Gachagua niwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ, ona gũtuĩka aronekana kuorotereria njara mathĩna maya kũrĩ ngombo iria cioirwo nĩ thirikari ya Jubilee na ningĩ ngeithi gatagatĩ ga President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thirikari nĩ yumukanĩtie atĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũritũ wa kĩmbeca ũrĩa ũtigĩte mabataro maingĩ ma thirikari matagũtangĩkĩrwo. Na rĩu munini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ mbeca iria cironganĩtio cirahũthĩkire kũrĩha mathirĩ na ũguo gũcerithĩria kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra thirikari hamwe na mbeca cia kaunti kũrekererio. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. Stop blaming Uhuru. You are now there. Ule driver alitoka alienda, si ndio? Siwendi kwa hiyo driver, siko kwa steering. Piga kona. Mĩario ĩno ya Gachagua ĩgiĩ mathĩna ma kĩmbeca bũrũri-inĩ nĩyonekanĩte kwerekeria njara kũrĩ ngeithi gatagatĩ ga President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Gachagua akiuga atĩ Raila nĩ angĩahuhire biringi nĩguo kũgirĩrĩria ngombo icio, na ona mũtaramu wa wonjoria thirikari-inĩ David Ndii kũgerera ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter nĩ aronekanire kũhũthĩra ngeithi ciarĩ gĩtũmi gĩa kũhagũka kwa wonjoria bũrũri-inĩ na atongoria a Azimio marĩ na woni ngũrani. They borrowed money left, right and center. And because we are responsible government, we have to pay this money. Last week, some loans had matured. And they have to be paid because we have obligations. Whatever money we collect is what we spend. So what we had collected the last 2 weeks was sufficient to pay the loans we paid. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. Rigathi augĩte atĩ ndũmĩrĩri yake ya atĩ thirikari ya President William Ruto yoire makombe matarĩ kĩndũ nĩ yamũkĩrirwo ũru, no akauga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũma wa mĩario yake ũraumũkana. I said in Kasarani, and some people thought I'm mischievous. And I said in broad daylight because I'm a truthful man. We inherited a dilapidated economy with empty coffers. There was nothing. Whatever little was there is finished. The economy is going on a downward trend. The president is on accelerator. Amefinya mafuta kabisa, inaendelea na akaifinya. The co-driver Rigathi Gachagua anampigia tu makofi, twende kabisa, tuendelee. Kũringana na Ndii, thirikari ya Uhuru ndĩarĩhire kambuni cia maguta kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 60 cia gũthaĩrĩra mathogora ma maguta, na thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩrĩhĩte ciringi birioni 20 harĩ mbeca icio. Lakini sisi bado tuko kwa shimo, lazima tujue hiyo. Ukiwa unaishi kwa hii nchi lazima ujue hayo, lakini tutangoja, tutapata suluhu na yote yatawezekana. You can never solve economic problems using political solutions. President William Ruto akoretwo akĩorotwo nĩ gũkorwo na thirikari njaramu ĩrĩa yongereire mbeca iria cirabatarania cia mĩcara, na kũringana na watho wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, thirikari ndĩbatiĩ nĩ gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mbeca iria ciũnganagio cia magoti harĩ kũrĩha mĩcara. Hiyo mistake ambayo Ruto anafanya ni kuchukua wanasiasa na kujaza kwa maofisi.
Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Reke twambe tutigane na ciĩgiĩ ũteti. Thũgũri ya wendia wa mwana wa kahĩĩ thikũ ithano nĩ thatirio nĩ mwana ũyũ ahonokio nĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Kasarani. Thũgũri ĩno ĩthatirio thutha wa maabitha aya gũkunyĩrwo ndeto ĩno na metua agũri a mwana ũyũ ũrĩa ũkwendagio ciringi 400 no abitha a borithi mauga mena 300 na thagũri ĩno yuma ikinyanĩrio ũmũthĩ rĩrĩa maikirie mũtumia ũrĩa ũkwendagia mwana ũyũ ngono. Wangui wa Mũirũrĩ atinda akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno, na ĩno nĩ riboti ĩrĩa atũharĩirie. Kwĩragwo kũrĩ ũndũ nahi na yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Ũmũthĩ ũkorwo arĩ mũthenya wa ndũhiũ na gĩkeno kũrĩ Christine Masika, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40, akĩgwatĩra 300 oro ũguo thutha wa mũbango wake gũkinyanĩra wa kwendia mwana wa kahĩĩ ga thikũ ithano. Nĩ thũgũrĩ ĩrĩa erĩkanĩte gũkorwo atarĩ mũgeni nayo. No Christine ndekũmenyete atĩ thikũ yake ya 40 ĩgũkinyanagĩra ũmũthĩ, kuona mũtumia ũyũ ũgwĩtuaga mũgũri wa mwana nĩ abitha wa borithi. Kũringana na ũrĩa ũkunyanĩire Christine, nĩ ruo ararĩ na ruo rwa kuona mwana wa thikũ ithano akĩendio mbeca baribari, na ũguo gũkunyĩra maabitha borithi a Kasarani, na ũmũthĩ mambĩka ũthuthuria wao, amwe ao magĩtua nĩo marĩ na bata wa kũgũra mwana ũyũ. Harĩ kwamba mũtego wao, maabitha aya mekinya mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Eastern Bypass, kũrĩa thũgũrĩ ĩno yumekinyanĩrio mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko. Nĩ kũgĩire na mĩario gatagatĩ kao na Christine, na thutha wa kũiguithanĩria mwana arehwo nĩguo amũkĩrwo nĩ aciari ake erũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe Christine oĩ aya nĩ agũri marĩ na bata wa mwana, na haha akagweta atĩ ona nĩ aronete mũgũri ũngĩ mwena wa Kayole ũrĩ na mbeca baribari ciringi 350, na aya mekũmũgũraga ciringi 300, ona gũtuĩka tũhĩĩ twendagio ciringi 400. Jua alikuwa anasema ni boy hawezitaka hiyo pesa, yani alikuwa tu na maneno ati hiyo bei ni ya gari, kwa hivyo hataki. Yani anataka ongezewe mpaka pesa ngapi? Alitaka 350. Unasikia na alikuwa anataka hata 350. Na ũcio agĩciria mũthako wake nĩ waingĩrana, arehwo ngari-inĩ ĩngĩ na twamauma thutha maabitha borithi nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani, kũrĩa Christine ahũngirwo mahũri makĩria. Mũnini wa kamanda wa borithi Kasarani, Purity Muthoni wa Home, ũrĩa onake ũgwĩkinyĩtie thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mwana ũyũ, atũmenyithia atĩ mwana ũyũ nĩ wa mwarĩ wa Christine ũrĩa nĩ wa mĩaka 13, na ũguo Christine ekwendagia gacũcũ gake, akiuga we ndakinyĩte wa gwĩtwo cũcũ. Mama yake hakuwa tayari kulea mjukuu at her age. So mtoto huyu wa 13 years akasafirishwa akapelekwa Western, lakini mtoto ambaye ni mjukuu mwenye ako hapa akabebwa akarudishwa Nairobi ndiye atafutiwe mnunuzi, na mimi nikajitokeza kama mnunuzi. So siku ya leo tukapanga operation na officers wangu, tukaenda mpaka huko Eastern Bypass, tukaenda tukaketi kwa hoteli fulani, tukaketi. Wale ofisa wenye nilikuwa nao ndio sasa wakapose kama the buyer. Muthoni augĩte harĩ ũthuthuria wao no nginyagia makũrane kana nĩ ma mwana ũyũ nĩ wa mwarĩ wa Christine kana nĩ wa mũndũ ũngĩ Christine aretharĩte nake. Akiuga ona kiumia kĩhĩtũku Christine nĩ augĩte nĩ endirie mwana wa kairĩtu ciringi 300, na ũthuthuria wao warĩka Christine egũthitangwo na ihĩtia rĩa wendia wa ciana. Mtoto alikuwa anauzwa 400,000.
na kulingana na ile habari nilikuwa nimepata ni kwamba hapo mbeleni kuna mtoto mwingine msichana alikuwa ameuzwa 300,000. So bado tunafuatilia ndio tutake kujua yule mwenye aliuzwa 300,000 ni wanani na ako wapi, mwenye kununua ako wapi. Kĩeha ati mwana ũyũ ndakoretwo akĩonga otiga ũcũrũ mũtweku araheo ũrĩa atabatie gũkorwo akĩnyua. Muthoni akiuga mwana ũyũ nĩ egũtwarwo mũciĩ-inĩ wa ciana kũrũmbũiyo, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa ũgũtukana mwana ũyũ arendaga mwarĩ athiĩ na mbere na gũthoma, ũrĩa rĩu ũthamĩtio kuma Kakamega nginyagia Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Sana kamejua hivi. Mimi nimekuja na mtoto ndio nimpeleke children's home. Yes. Ani agrona huko. Hivyo ndio huko. Na mama yake ndio anajua. Na baadaye akitisha mtoto yake kutoka children's home. Atapeleka children's home, labda mpange tu walihama ama nini vitu kama hizo. Hakuna venye atapata mpaka na mtoto msichana bado ni 13 years. Agetetera Christine augete beti mwana yete no atigeirwo ni mundu ngari-ini iria ingirite akiuma Kisii, na riria nyina wa mwana ucio agire gucoka akirwo ni ndereba na makanga oe mwana ucio. Christine akoretwo akiruta wira wa kuhaka nyumba rangi. Kuna mama alishuka Nakuru Nakuru Narok, akasema anaenda kujisaidia na akurudi, na mimi nilikuwa nimekaa naye na akaniachia mtoto. Dereva akangoja gari, akasema nichukue mtoto niende naye. Mama aliniambia zangi, akasema nimpe huyo mtoto. Hapana, mimi siwezi tena. Hiyo wanasema ati mimi ni uzangu watoto, mimi sijauza watoto. Watoto natoanga hapa. Mimi ni mtu wa mjengo. Tuseme tuna mtu mwingine pia anataka mtoto. Inachukua muda gani? Msichana. Mtu anasema acha 1 hour. Leo kuna group yetu sijui mtu alikuwa anataka mtoto msichana ama akuna mtoto. Ni group ya WhatsApp ya biashara. Reu Christine Masika ari moko-ini mama abitha borithi session-ini ino ya Kasarani kuria egukorwo akihingirwo kwa ihinda ritoikaine. Riri naguo thuthuria wambikitwo wigie ndeto iria akuruhanitio nayo ya thogori wa mwana. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ni riboti ya kumakania muno makiria. Ni ngatho Wangui ni kurumirira riboti iyo. No wega muno makiria murathi na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makiria ndũkehere mitambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hii Easter, burudika na Star Times. Enjoy amazing Easter offers on our decoders at our business halls. DTT paid decoder reduced from 1,499 to 1,200 shillings. DTT FTA decoder reduced from 2,699 to 2,299 shillings. DTH decoder reduced from 1,499 to 1,300 shillings, inclusive of 1 month classic subscription. Offer runs from 27th March until 10th of April 2023. Star Times. Enjoy digital life. St. John Ambulance ni marugoririe Highway Rescue Centers ni undu wa guthaitira mioyo ya andu riria kwagia mitino ya bara-ini nene ya Naikuru guthie Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kinungi.
thina uria erutiria ya kuma St John makoragwo naguo ni kwaga ambulance ya kuguthukia arwaru thibitari. Ni undu ucio St John Ambulance ni maragwitira igongona ria gucanga mbeca cia kugura ambulance nirio Charity Golf Tournament iria igakotera 14 mweri wa kana kuria Limuru Country Club kwambiriria thinacara na nuthu cia rucini o nginya thaa 4 muthenya. Kwiyandikithia ta mundu kiumbe ni 3,000 na group ya andwara ni 10,000. Twiko mwe wa guteithia guthaitira mioyo. Hura 0707 762 627. Pay bill ne 4092409. Account name wandike kiugo golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance nĩyo Charity Golf Tournament tarĩki 14 mweri wa kana Limuru Country Club kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hotorete gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera magetha mao. President William Ruto nĩ woheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ kũrĩa ningĩ ugĩte nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ kana bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra irio kuma nja wa bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kĩhonia gĩa gũtũra nĩ arĩmi kuongerera magetha ihinda-inĩ rĩu. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ akinyĩrĩirie o matikunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, akiuga mĩario yothe no nginya ĩhanĩkĩre mbunge. Mbere ya etikirite kũgĩa na mĩario na thirikari kiumia kĩhĩtũku, mamwe ma mendekithia ma mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga marĩ kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ũtari wa kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na gwetha kĩhonia gĩa kamĩtĩ njerũ ya IEBC. President William Ruto ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria thirikari yake nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. I was informed by the Kenya Seed Company that they have sold an extra 200,000 bags, I think, of seed, and they tell me that we will have an extra 200,000 roughly additional acres of land under production this year, and that gives me confidence that going forward we can actually reduce the number of people who are going hungry and the number of people who are staying without food. Akiria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Fellowship Eldoret, Ruto augĩte bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra irio kuma nja wa bũrũri kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi kuongerera magetha mao, no kĩo kĩhonia gĩa gũtũra. We have imported a lot of food. I think beginning this week it will get to the market, but that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. Na kiumia gĩkĩ arĩrio ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩgĩthagania kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na gĩikaro na mwena wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ akinyĩrĩirie gũtirĩ mĩario ĩgũthiĩ na mbere nja wa mbunge. I have nothing against Raila Odinga and ODM and Azimio. Nothing. But I have a responsibility to make sure that William Ruto is not destabilized and is allowed to govern because he has the mandate of the people of Kenya. That is my work. To lead the rest of us, to make sure that the president is accorded time and opportunity to lead this country because he has the mandate of the people of Kenya and he is anointed by God. Your Excellency, I had a meeting with the governors of Sereb, all 10 of us. They stand with you in what you are doing. Regera hau na ndugatinda tindĩkwo. Mũramucokia kũrĩ icũng'wa kũrĩa kwĩ majority. Okay, ikare na ithuĩ mbunge nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio aragwetaga wa IEBC. Uramwĩra nĩ ũrauga wĩna gathĩna kanini ka IEBC, thimũ ikare na icũng'wa na akagucia na wa mũmbi nĩgetha mũiguithanĩria maũndũ macio. Na tukauga iyo niwe narĩ njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Raila Odinga nĩ erĩga kwendekithia gũtabanio kwa mĩario ikirie kũhanana na ĩrĩa yatabanirio mwaka-inĩ wa 2008 gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki, mĩario ĩrĩa yainĩkĩrĩire na kũmbwo gwa gĩturwa kĩa Prime Minister gaka arĩ gacĩra Gachagua na atongoria amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya maugĩte
matikugera. Ogeria hanini gutwira ona nyinyi no mututambure. Hakuna nusu mkate na hakuna. Kama kuna majadiliano yoyote yafanywe katika bunge, na hatutakubali mambo ambayo yeye amezoea kufanya, kwa sababu tayari anataka nusu mkate, na hiyo ndio nia. There is no way we can agree to a handshake because it has happened before and it ruined this country. Raila Odinga ni akoretwo akiheana mukana wa gucokia mirurungano magiona ndariri cia kwaga kuhingirio mendekithia mao ni thirikari, undu uria Rigathi augite ndurahahura thirikari. Na riu kanjo ya athikabu wa kanitha wa Gatoreki KCCB moritie muingi na ateti guthie na mbere na kugacirithia thayu na urumwe wa bururi ya athikabu aya makiaria kundu gutiganite hindi ya ukungwiri wa Pasaka. Na moritie ateti kunyitithania a Kenya handu ha kurehe uteti wa ngayukano uria ukuhotomia thayu na uthii wa na mbere bururi-ini. Mutongoria wa bururi wa hau kabere Uhuru Kenyatta au mumwe wa etikia a dini ya Gatoreki aria manyitanire gukungwira mitha ya Pasaka kanitha-ini wa St Francis of Assisi kaunti-ini ya Mombasa. Wabui wa Njuguna no tuharirie riboti ino. Akristiano thiothe ni manyitanire gukungwira kuriuka kwa Jesu Kristo, na banene ikiyumiria na kunyitanira nyumba-ini itiganite cia ihoero. Kaunti-ini ya Mombasa, mutongoria wa bururi wa hau kabere Uhuru Kenyatta ni anyitanire na etikia kanitha-ini wa Gatoreki wa St Francis of Assisi igongona-ini riria rigwikinyitio ni etikia kuma miena itiganite ya kaunti ino, ndumiriri ya thayu ikioneka kuhunjio kanitha-ini uyu. Nyumba-ini nyingi cia ihoero ndumiriri yuma kuhunjia na kuiga thayu, ateti magithingiririo gukorwo mari muhari-ini wa mbere hari kunyitithania a Kenya handu-ini ha uteti wa ngayukano uria ungithingithia thayu wa bururi no thii wa na mbere. Tuweke aside challenges zetu na tuige mfano wa Kristo, tuweze kupendana, kuvumiliana na kubebana wote kwa pamoja. Tuthii na mbere na kwihoka Ngai na tumenye Ngai witu ni atwendete ithuothe na meciria mega iguru ria miturire itu. Muikariri giti kanjo-ini ya athikabu kanitha-ini wa Gatoreki Martin Kivuva akiaria kanitha-ini wa Holy Ghost kaunti-ini ya Mombasa augite ihinda ni ikinyu ateti marie na mugambo umwe wa kunyitithania muingi. Ndumiriri otaino ikihunjio ni muthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyoro kanitha-ini wa Holy Family Basilica guku Nairobi. Tusirudie yale ambao tumeshasema hatutafanya. Tusirudie mabarabarani kuharibu mali za watu. Tuunde vikundi ambavyo vinaweza kutoa maoni ya kufaa. Now that we are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences, this aspect of love should come again, should emerge in a special way. Kaunti-ini ya Narok, cibo itura-ini ria Nturure Jeff Mathai hamwe na atongoria a makanitha manyitanire na aikari hari guteithiriria andu aria makoretwo magumeirwo ni ng'aragu, aikari makiria ma 1,000 magitugwo na mithemba itiganite ya irio. Uteithio o ta uyu wa irio ni uheanirwo muciĩ-ini wa ciana wa Embu Children Rescue Center. Murugamiriri munene wa thukuru wa kothi cia moko kaunti-ini ya Embu Agnes Wanjau akiuria muingi guteithiriria ciana iria ciururaga matauni-ini kwiyaka kimuturire handu-ini ha kumahuthira na njira ya kwendia dawa cia kulevya. We would request the local authority to try and see how they can deal with the issue or the menace of the glue. Kaunti-ini ya Baringo muingi ukungwire mambura ma Easter na njira ya kunyitanira na athomi matiganite na kuhanda miti tanyihiire 1,000 ari njira imwe ya kugacirithia maria maturigiceirie. It is the goal of the government that we plant 15 billion trees in 5 years. The end of the Easter on Monday, Easter holiday, we will have donated and planted also within our facilities over 3,000 seedlings. Etikia magithiaga na mbere na gukungwira mambura ma Easter, atongoria guku bururi-ini moritio gukorwo mari kionereria ya kuiga thayu kuri a Kenya.
ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa maguta ma ngari. Athundũri nĩ mathundũrĩte njĩra ya ũtheria wa mwanya wa maguta nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma maguta na gĩcunjĩ kĩa 20 nginyagia 40 harĩ igana. Nĩ ndeto atwarithia a bikibiki mahĩmbĩirie makiuga nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa ũhũthĩri wa maguta ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria na njĩra nene. Thogora wa maguta ma ngari ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũhatĩrĩirie Kenya nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie athundũri gũka na njĩra njerũ na ya mwanya ya gũtheria maguta nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma maguta na gĩcunjĩ kĩa 20 nginyagia 40 harĩ igana nĩguo kũnyihĩria ahũthĩri a maguta mũrigo. Fisherman's fuel additive ĩrĩa ĩranyihia ũtũmĩki wa maguta ngari-inĩ yaku. Wekĩra maguta wako nĩ lita 10 iragũtwaraga kilomita 100 igagũtwara kilomita 150. Na njĩra ĩyo nĩ wanyihia ngarama yaku ya gũtũmĩra maguta. Njĩra ĩngĩ Fisherman's fuel additive ĩragũteithĩrĩria nayo nĩ atĩ nĩ ĩranyihia ndogo iria yumaga harĩ injini ĩkĩruta wĩra. Ndogo iria tũramenya nĩcio irathiĩ kuongerera ũrugarĩ ũrarehe climate change kana ũgarũrũku wa rĩera. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũthundũri ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya EcoSafe Technologies Daniel Wanjũkĩ aroiga ũthundũri ũyũ ndũrathũkia marĩa matũrigicĩirie na marongoreirie kũhũthĩria thĩ mũrigo wa marĩhi ma ngari na bikibiki. Nĩ nyihagia ndogo harĩ ũtũmĩri wa injini cia diesel kana petrol. Oho Fisherman's fuel additive nĩ nyihagia ngarama ya gwĩka service ngari, tondũ rĩrĩa ngari yaku ĩna ndogo nyingĩ nĩ ikinyaga handũ ĩkagĩa na wĩra waku ũkagĩa na gĩko na ihenya mũno. Nĩkĩo tũcenjagia wĩra maita maingĩ. Kũringana na Wanjũkĩ, itangi rĩa maguta rĩrekĩrwo maguta maya mbere ya gwĩkĩra maguta ma ngari, na bata wamo no gũteithĩrĩria macini yothe kwaga kũhũthĩra gĩkĩro kĩnene kĩa maguta, ũndũ ũrĩa ũkũhonokeria matereba aingĩ mbeca. Korwo thirikari no nĩraremirwo nĩ kũnyihia ngarama ya maguta na gũikũrũkia bei ĩrĩa twĩtaga subsidy, thirikari no ĩrore kana harĩ watho wayo no ĩtĩkĩrie kuongererwo kwa product ĩno ĩtagwo Fisherman's fuel additive harĩ depot iria cidistributaga maguta thĩinĩ wa bũrũri, na njĩra ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia ngarama ya maguta hatarĩ kũgũithia tax. Arĩa mahũthĩrĩte maguta maya moigĩte korwo thirikari no ĩhĩmbĩrie ũthundũri ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia thogora wa maguta thĩ na gĩkĩro kĩnene. Niliweka yangu saa 4 asubuhi, niliweka 150 mpaka saa hii bado iko sawa. You are doing like half your expenditure ile ulikuwa unatumia. Kama gari kuenda, let's say tuseme kama ni town, we use like 2000. You'll be using like 1200 or 1000. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti ĩyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, no ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV.